niedera muthomera jitago jimi wabugwa rugano rwa mwedwa neire John Kamau Karani John Epo mwedwa neire John Kamau Karani asiarirwo mweri mirongo iri na ithatu mweri wa ikumi na imwe mwaka wa ngiri imwe magana kenda ma mirongo kenda na inyanya ni aciari yake mutigaire Fausto Karani na Margaret Wairimo aciaranirwo na Charles Njuguna James Ngige na Julius Irungu na ni arare brother in law wa Jennifer Ayuma Ann Rogoro na Judy Wangeci arare mama wa ciana nyingi mutigaire John aciarirwo Murang'a County Murang'a South Sub County Karurumo Location Gathera Sub Location mwedwa neire John ni atwarirwo kanithaine ni aciari yake na akibatithio mweri mirongo itatu wa mbere mwaka wa ngiri imwe magana kenda ma mirongo kenda na kenda na thutha ucio akiheo riumiriria mweri mirongo iri na kenda mweri wa ikumi na igiri mwaka wa ngiri igiri na ikumi na igiri John aambiriirie githomo giake cukuru-ini wa Nyagacugu Primary mwaka-ini wa ngiri igiri na mugwanja nginya mwaka wa ngiri igiri na ikumi na inya na thutha ucio akiingira cukuru-ini wa Gathera Secondary mwaka-ini wa ngiri igiri na ikumi na ithano nginya ngiri igiri na ikumi na inyanya riria ekire kigerio giake gia KCSE John Epo ni arathimitwo na kiheo kia uini na arari muini wi gatu wa nyimbo cia kugoca na kuthathaia Ngai kuma riria aambiriirie kuina John ni ararutite nyimbo nyingi ta Kenya itu uteithio wakwa mwathani ni ahotaga na mwathani wakwa ruria ararutire ica ikuhi na ingi nyingi oho John ni arakoretwo akiruta wira mwanya mwanya mabururi-ini ma nanja ta Qatar Kuwait na Turkey kiambiriria-ini kia mwaka uyu John ni akoretwo agithinio ni mwiri na ni ararigitagwo thibitari-ini ta Virgin na Maragwa Hospital kuri mweri mirongo iri na ithathatu mweri wa kenda mwaka wa ngiri igiri na mirongo iri na inya John ni anyitirwo ni ndwari ya na ihenya ya meciria niyo acute depression iria yacungiriirie John Epo kwiruta muoyo arahurukire ari na ukuru wa miaka mirongo iri na itandatu 26 years he Ngai waheanire John Kamau Karani na nowe wamucokera ritwa ria mwathani rirogocwo umunengere mwathani kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro umunengere mwathani kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro ni kumwamukira thiini wa igongona riri ona mathaa mathiite uguo ona kwamukira andu angi tutangiriganirwo muno na ngwiciria Karangu ni kumagwetete aria mamemerekagia ndeto iria itari cio ucio nao tutingiriganirwo ni kumamukira na aria nao maragia iri iri kuo ta Nungari na Karangu ni ndimwiroragira muno Ngai witu amurathime na muigue ni ekumuhe kiru na kingi na mungienda kumenya Ngai ari tha uria I Brandon kana tiguo araiga ni raikaraina ni koguo Brandon nike ndiramuhingira ritho na ngobia akamenya kiri agacoka akarora Karangu kana ni arutite riko mungemea kwenda kumea teikaini ari tha na ni acokagia andu
ni mwanake uyu tondu mahinda maria athiete ugu athiete guchi akara ngondo ino ndinamuhuragira thimu ngamuria ati progress ya Brandon akaje no turashugurika mundu no gakimwira nijetagwo brother John ndio adi akunuritwo koguo jugi ati karago gitutuma mahoya kaino ndake wagira mwanake uyu uyi tondu nie ndi umwe wa kuguranira boy child ndikahinyiririo no ire kuhiteithie mwathani agocwo na muthenya uo muthi tugiukite haha na nikio murona andu a kamera ni muranyona wega ni chuma moto kana ni ndu ino yes na pakisoliaga ni gukonete I bas muikare wega na ndamuthaitha mutikaripoti kiria fatha tano iga tondu thiku ici ona mucene murawitaga cai tafadhali ona kahamuge ona mukwenda kuga no mukuti mahunjio tu na kiria githe tukugite mutikongerere iria mwaritie ni njiganu tondu mahinda manda menyire uhoro uyu wa John Apple no mitandao-ini na ngira fatha watu ikaraga nao kuria Naikuru ngimera ni ndaigua ndathinika ngoro ni mwanake munini uguo ndagika harĩ maũndũ mangĩ mathiana na nũngari na twanagĩrĩte handũ ngĩona maũndũ maingĩra ũguo nĩguo arĩa maheanaga cai arĩa mahekaga atĩa no ndeto ciao makĩaragia na tũkĩhuzunika mũno and the following day mitha ya kĩroko nĩ twamũririkanire ona haya tũtamwe tondũ wĩra witũ tabatĩrĩ nĩ kũhoera kĩrĩa kĩrĩndĩ Ngai atũhete twamũririkani itekũmenya atĩ nĩ ngorio ni fatha wa guku kugera fatha ungi kana no njuke ndi mateithie tondu abatiri ya guku matiriku undu ucio umakitie muno na tondu ni ngoragwo ndi munene wa yuthi kuria gwitu na ikuru akinya haria sariga hau uguo ni ndaiguire ni ngugea na wigiriki muno wa kwihotha nigetha njuke no muthi ndaiga ati tutigothoma mathomo atumenyerete ma mathiko lakini tuthome uhoro wigitha cia Ngai tondu githuku kiugaga atiriri the mercy of God triumphs over judgment. Ati the cia Ngai ni irugaga ona gutuirwo cira. Tondu Mwathani atutuagira cira, no atutuagira na kihoto. Na agatutuira aiyuritwo ni tha, tondu we ni baba witu. Tumukwi Yesu Kristo. Koguo ri, aria mwandikaga taito, mugatuhingica, andikai uhoro wa tha cia Ngai. Ucio ni undu umwe. Wakere ni atiriri thaici cia Ngai tũraria ũhoro wacio rĩ nĩkĩo tũtangĩrũgama gũcũnĩria John atĩ rĩ ũndũ ũrĩa arakinyire no maũndũ marĩa twĩna mũno mũthenya twĩnamo ona tondũ karangu atũinagĩra atĩ nĩ ũndũ wa tha kana tiguo karangu ona tondũ karangu atũinagĩra nĩ ũhoro wa tha harĩa andũ angĩ matuĩkĩte gĩtĩ kĩrĩa ndiũĩ nĩ mũini ũrĩkũ wainire atĩ na agĩtwĩra tũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa Mũrungu Ngai nĩ mwega atĩ tũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa Mũrungu tondũ nĩ tũrutire wĩra wake nginya makĩria ũrĩa angĩruta tondũ mĩario ĩtarĩ ho na gũtuanĩra cira ndenda kũmwĩra atĩ ndirĩ mũkũrũ thĩinĩ wa ũbatĩrĩ nĩ hĩndĩ ndoreta gũkĩnina mwaka ũmwe no ndeto nĩ atĩ ũrĩa njĩrĩgwo na gũthika wa ũndũ ũhoro ta ũyũ ndĩ kaũndũ kamwe nderire andũ acio kũngĩgakinya nĩ handũ haha-rĩ mũndũ ndakoragwo arĩ we akoragwo arĩ thĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩmuonagia atĩrĩrĩ ingĩeherera ũtũũro ũyũ-rĩ hau nĩho nguona thayũ na kũguo na arata-rĩ magakorwo mũtiarĩ ho no ũmũthĩ mwĩho tondũ korwo mwarĩ ho nĩ hihi John nĩ angĩamwĩrĩte maya nĩmo ndĩragerera no igũrũ rĩa mũthe-rĩ kũrĩ Ngai ũtuanagĩra na tha ithuĩ-rĩ tũtirĩ na bata wa gũtuĩra Johana na tondũ ona niĩ ũguo noguo njĩtagwo no ngamwĩra atĩ tikwenda gwake no tondũ harĩ Ngai ũrĩ tha na tha ciake nĩcio atũtũngagia o rũcinĩ mwa ithano nginya ikũmi na ithatũ twekora atĩrĩrĩ ithuĩ ta andũ nĩtũnyitagwo nĩ ũndũ wa ũmũndũ witũ because of our frailty nĩ tũkinyaga handũ tũkambia gũthitũkania ona ũkenda ũyũ
ukame noyo. Na mahinda marĩa wathitũkania mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, ũkoragwo ũgĩtua cira. Kuonia atĩ, we nĩwe wagĩrĩire, ũcio ũngĩ ndagĩrĩire. Ngai nĩ mwega. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ ho. Atĩ ũyũ nĩagĩrĩire ũyũ ndagĩrĩire. Na nĩ ũndũ mũru mũno ũcio. Na rĩrĩa ũngĩkona ũtũũro waku nĩ waingĩra gũtuanĩra cira, ũkamenya we na Ngai nĩ mwambia gũtigana. Tondũ wanduĩra cira wĩtaũ. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũnyanĩke tondũ riũa nĩguo kwĩra ũkwanĩkana? Nĩkĩ kĩngĩtũma wage kwamba kuona ũtũũro wa mũndũ narĩ kawega kamwe? Kwaya nĩ matũinagĩra kawega kĩ? Kamwe. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ inyuĩ mũikarĩre gĩtĩ gĩa plastic. Tũgume Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Mũikarĩre gĩtĩ gĩa plastic, kana tiguo? No niĩ ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wanyu njikarĩire ciringi ya John ũyũ ũkomete haha. Kawega kau no gatũme Mwathani Jesu amũhingũrĩre ikenero. Kawega kau. Na to kau, ona marĩa arathiaga agĩkaga na njĩra, o ta ũrĩa Kristo athiaga agĩkaga maũndũ marĩa mega, mau nĩ mũthithũ araigaga. Wee wetereire ũkinyie mĩaka 70, wetereire ũkinyie mĩaka 100, wetereire ũkinyie mĩaka 50, atĩ ũhonoke, atĩ ũthiĩ kanitha, atĩ wĩkage maũndũ marĩa mega. Reke ngũthekie, mũrata wa Mwathani, gũtirĩ na ũhoro wa rũciũ. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Ũtue itua ũkwenda kũrũmĩrĩra ũũ. Na nĩ ngenire he mũndũ ũgire atĩ rekei tũgĩe na ndũgũ ya gũthiĩ nginya kanitha. Tondũ hau nĩho maũndũ maingĩ mahĩtanĩire. Ũhoro wĩgiĩ tha cia Ngai. Tũtingĩũtoria ithuĩ ta andũ kĩũmbe. Tondũ we nĩwe ũtũiguagĩra tha. Tondũ nĩkĩ? Jakubu atĩandĩkaga marũa maya make rĩ, andĩkaga nĩgetha atuonie atĩrĩrĩ, practicality ya ũtũũro, kana ũrĩa twabatara gũtũũra ta Kristiano. Na twatũũra ũguo rĩ, tũgũtũũra to tũrĩ a Kristiano, no tũtũkie Kristo ũcio wokire gũtũkũũra. Ngai nĩ mwega. Tũtũkie Kristo ũcio. Na angĩkorwo nĩ ũtũkĩtie Kristo, wĩ mũkristiano, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mũini, o harĩa nginya kũhĩta rĩtana rĩaku, angĩkorwo nĩ ũtũkĩtie Kristo, ndũrĩ hĩndĩ ũkoya kĩara, worote mũrũ wa nyũkwa, worote mwarĩ wa nyũkwa, kana ũmũtiganĩrie. Tondũ mahinda marĩa wathiĩ na weka gĩkĩro gĩetha kũrĩ mũrũ wa nyũkwa, wamũthikĩrĩria, and this is a challenge to the friends of John, atĩ no korwo na ũrata wanyu ũrarĩ nyama-inĩ, ũrarĩ ngothi-inĩ, ndũraingĩrĩte nyama-inĩ, na ndũraingĩrĩte thakame-inĩ. Tondũ korwo nĩ ũraingĩrĩte thakame-inĩ, kwaga hihi nĩ angĩgakorirwo onete na arĩ ũmwe, angĩra, maya nĩmo ndĩragerera. No thikũ ici, ndĩrĩa Kristiano mwenye ũngĩ atĩ, ũrĩa tũraka nyũmba citũ na tũgekĩra perimeter walls, tikana mwana nyũmba icio tũraciaka, na tũgekĩra thingo na gate, tarĩ gwakarangu, ndĩramenya nĩ kũrĩ gate, atĩ ũrĩa tũwirigĩte gwaku, kwaga gũkorwo nginya ngoro citũ tũciĩkĩrĩte perimeter wall, atĩ ndũkamenya jirani yaku kana neighbor waku, kana nĩ arĩaga, kana nĩ anyuaga. Rĩu tũirigĩte nginya ngoro citũ. Atĩ ndũkenda kũmenya kwa mũrũ wanyu kwa kana kwa mwarĩ wanyu gwatindia atĩa. Tondũ tũtirĩ, tũtũrĩte thaĩni cia Mwathani. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Atĩ tũkahota gũthitũkania arĩa matarĩ na arĩa marĩ. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ, nĩkĩo Jakubu aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona maũndũ marĩa mũrĩkaga rĩ, ona mũriugaga rĩ, taikaga hĩ macio mothe mũkĩmenyaga, ta andũ magatwĩrwo kĩ? Cira. Tũmũkumia Yesu Kristo. Yes. Speak and act. Ta andũ magatwĩrwo cira. Nyinga maka mũno. Nĩ ũndũ wa ithuĩ twatigara. Tondũ ithuĩ nĩ tũtuanagĩra cira. Ithuĩ no ithuĩ tũhagũranaga. Nĩgetha ũteithĩke na maũndũ mangĩ maingĩ. Ngai witũ aroteithia andũ arĩa othe maragweta gwetwo ũguo maragweta gwetwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Meyone na mecokere. Ona makorwo matikĩhota gũthiĩ gwa karangũ, reke magĩũke gwa gwaka na gwa Father Gĩtaũ.
kana kwa Father Jeraine David ni amateithi ihuria maundu mothe ri niria to turia tha cia ngai ri ni tohota gwikindira thini wa rugendo rwa uturu uyu todo tha cia ngai ni cia gwikaraga tukigayanaga na nikio ithwe twita andu aya tuikarite muthenya wa muthi tukiumagaria John ni fatire kwiyuria niria Kristo araruta na kirimaini ri ate gukena ni aria maiguanagira tha to ni mageka atia ni makaiguirwo no mwaka ngeyuragia ni njuguanagira tha tondu ni ngwenda ngaiguirwo andu aitu rekei tutikahuthire mierimano iria ngai atuhete guthalia kiria ngai akite gitumi ni giki no thimuine ici tauli drone ari wadwa ngimakina tuthimu uguo makini record hatire thina na mukemenya karango ni endagi ya thimu kuria gwitagwa ga kwa ndu na karango menye fathana kena ena thimu nguru kogo twari kia maundu maya tugethana tatu ni atiriri ati thimu ici twikite kindu gia kumomora ubi wa ngai igatweka ati handu haihuthike kumaniriria ri ni kuruta andu aria ngiiratu kuruta andu aria ngithogithi kumaruta nguo ona kumanika hende kwera nguo ndikana kwari kwa inoro gwera waga kwani weta kwanika ndurika miaka iyo meingi ndio andu ngina kwa matigikorete jenzidi gwisha ni makorete okwa bandurika ni uru muno hadu haido ishiga ya tuhete itumike gutambia va ciake na rwendo rwake ni uru muno no ri uthiko ici twekoraga ona warakario ni mundu waku no wa mwethi tutari ho ugathie thimu ini TikTok okay itoro rwako hadu ho mwite metha ini kana aria mugikomaga okay mwitoro rire tumukumie Yesu Kristo uri andu aya ni mekumwira ni andu igana mahingite TV ici ciao cirokire na COVID ni undu wa kumomorwo ni andu ao na ni undu wa kumomorwo no thu ciao aratao no ndu ucio ngai ni atuteithie muno ati tha ciakana kaitumikage kugerera thimu-ini ici gukira kuomora undu ucio ngai ni atiriri ngai witu ri atwathoma thiini wa injili ya muthweru ka 15 ri nyanene hena bisha ya muthuri uyu wari na imwana igiri na kimwana kimwe gikinogyo ni guikara ku gikitwe gigitwa burama to na gigikiumagara no ndu uri ndenda to nyita wa magegania ni atiriri andu aitu ngai ni mwega ngai ni mwega mutikindore ara mutarandora oni uguo mukandora uguo ndu no ko muria ni asimu ni ndu wa uraihu wakwa na ndike mwana ndinathi guthomera injili haria nigetha mutikae gukaga kunyona ati ngai witu ri ethiini wa muhianiro wa muthuri wa ira imwana igiri ri ona gikiaga ira indo ri he kindu kimwe arenda gukionia tha na rwendo rwa ithe tha na rwendo ona okorwo tungiathi na mbere na maandiko tugukora ati uyu mukuru ri ni aragia na kunyaririka ngoro ni undu wa wiru ta riu o ria andu angimanyaririkite kundu guku a Christian wa guku ndikimuwi na ndimuyo wega tuenda kuona kana Father nayo kakumuthika nitwenda gwa kuona nuko muthika twenda kuona nuko kana karango ni guka netu wa murata twenda kuona no ngarika ni guka netu wa murata andu itureke inde mwire ngai witu ni ariga na nikwetagwo ithe tondu ithe atu yukagia na ngoro yo yuritwo ni rwendo na yuritwo ni tha nyingi atyo no kono ye itanga ri kuri na tha ukamuri wakwa ukamwari wakwa kogo ndoge ciri atu wateithika na wamukirwo ringi ni mwathani ati arata aku ni makenaga kwa jari hakuhi no mari gucinira mbica no mari andika the darkest part of your history adu acio tugani arata adu ha gukenerera na gukunguia uhoro wigi thai cia mwathani nikio muthuri uyu ni arahiukia mwanake wake ona tho wa kwiitanga ati ona onokorwo uguo niguo guthiite ri na ngai witu ndatumbie nigetha tukeyagira bata ri kuri undu aramenya wa John ati uyu no mwana wakwa
no mukane todo ajire riagerete mudushe gino mukane todo ajire riagerete no mumubi dage mukana na nikio dreda maitu ona totoya ine tone to amenya no mumubi wenyitire kigo giki to thoma thini wa thafuri ne thafuri mirongo ina mugwacha Ukimitha magitha mokia hara twa thoma hamu icharaiga atiriri. Gucanjitikitie ati ningionera. Wega wa mwatha ndi furori wa aria me muoyo ingiri kuhoteka. Tabaka ni ugwitikia. Na witikire ati murugo ni muthiu. Na wetikira murugo ni muthiu, ngoro ni yambia kuhona. Ngoro ni yambia kuhona. Na yahona ri, thaicio cia Ngai ni cigwikiraga hinya omuthenya. Ate wokira ona moriro na mawiko maria mwana wakora atire kari ukera mwathani ni agireire tondu cio no ngirwikira hinya no aria me muoya ora igwa ri aingia hota tumikaga otore mushuka ni atumikaga guka gutunyarira na kumomora hatari kurehetha no akiambiriria abagia tanika umaraturehera he can speak the truth but he is condemning kaito gutithiki wikigwakage ona rirwo tekunyona no kona mwathani na ndu aku ati no mwaka mwitikie ati ni kuri mwathani ukuyona ni thiri wa muci wanyu thengia wa gitu gigiki kwehera todu ni oikire na gitumi ikariki kaiga atiriri giana hinya na wiyumiririe ngoro-ini no gieterere mwathani Tuku mia Yesu Kristo. Yetarele mwathani. Nadago shokerera. Nadida hitha ake kweroguo. Wenda kumenyo ulia mwanake oikari taha. Uyu. Ginya kuthidathi ya goyo. Uyu. Natotio ya ine noni ni demu uwe. Ate kuregu yetarele mwathani. Nago kwa yidali ya liagire ile. Ududu wako nine hinya. Nore kiokuni bishenge ya ubi wa mwathani. Ate kuriodo kweda kurehe. Dhinu wa mushi waku. Wa mwisho ni atiriri. Idhwele. Tadu ni tulega kure kanera. Kithoma dhinu wa madhayo. Ikumine nyatwe didhiri haugogo niogo dhina abire wiku. Ni tulega kure kanera. Otadu gateo ya lejuru ugo. Nore keide mwile. Ono gikoro maku matune hete atia. Mwatha ni Ngai ni undu wathani ciake na wega wake. Ndangiaga gutulekera. To niwe ujui. Ngiukira na ngikoma. Ona ngiumagara na ngicoka. Niwe ujui. Ngakiuga atiriri. Ati. Agituthomithia ri. Rekei twihokage undu ucio wa thani ciake. Na ngirikia. Na tire yari ure. Yari yakorogwa thagwa. Kirekia. Nitenda ku challenge maithe mwenye megu kuna rea maratuika maithe. Ati, no mwaka mugegia na goro siya weithe. A father's heart. Tado niki, ugegia na goro ya weithe, ni ukota kunyita murugo, na mwarigo, na mukara ya mumuka nite goro. Odosho ni gorani inado wa gethi. Todo niki. Nidagire fafa igiariria. Nidagire mwalo wama ito igiariria. Nidagire mwalo wama ito kana mami igiariria. Mwadhani ya gosho. Mwadhani ya gosho. Mwadhani Nii. Nikuenda kutetela boy child. Omothi. None igweda. Maithe mare ya mwale woko. Mwadhani mkioragia. Nini nyumu kaneti ya gorona sena siyakwa. Othe ajete ni njima nikarite na mutumia wakwa. Tondo nikio. Na hano gari ni muira. Tue na wachari jini gusia shena sito. Tondo mwano ni agire fafa. Agiumo kanelia na amuire. Maudu maria na agenera. Nikio rona. Oya ajira. Agadhi na dashoke. Ado itu. Laka itu honokie. Muranga itu. Tondo. Mental illness, it's a reality. It's a reality. Tuigwe acute depression.
kau ni kau ndo wokaga ori mwechwa toti nyamwe kurire mwire no tugiali yali maithe maria mari muguku na ndamuthaitha oko winukaga thai ku thai kumire mwe cia kiroko kwa tiri kuinuka gwaku abia kuinuka thae mwe cio tuku ngai ni mwega thuri athuri ngai ni mwega kai mukurega gucokeria fatha athuri ngai ni mwega karaguni urasokia inukaga tene nigetha kamwana karia gakugita guria karia akaririkana kau akamenya we niwe ithe no ka ukamuria uri undu kwenda twarie ukamuhe platform yes ni mukenetie ciana na thimu na tv na remote ucio ni kumakenetie na ugecia ni mwarera muno atire kurera murarera mathina maria mundigeire nimo maingi utajira ya trailer ekoma wina mamudi ino maingiri na ni kungire mukuhire ndigo gikuhia makiria ori andi ni kuremererwo but let's have that father's heart e athuri no kaitene na ni gucokera ringi athuri no kaitene karango dero kwire ni Brandon ati wino kagetene baba bitu tododo adwa platform ni ga muno ona ni mekuhe congratulations na likes nyingi no waku ni urafatarika na papa witu ona he brado ndure mutigirire inukaga tene roko wina mundu no kondo ri ugie kana ugitwike father inukaga itene ni getha tuhonokie ciana citu iria ringi ni athire thukuru mwarimu ni agire kumuthikiriria agathikiriria no inukaga itene ni getha tiritu mwandikie ciana cia nyumeidi ale todru ukire wira we bali ofisi we wira kuguna woka alko ni mutumia utiga kongong haria murango ine igetha media uke kihure no sawa what would about your child mwana wako wa mutigira meidi hey we no atigirwo mutiga to mehi ukirwo umo ya dwa kuhini maku mahi ukagirwo na daigwa uno akanya kinyari ah ni ndakumenya riu tondu ndagaria gutrace mugambo ucio ni ndakunyita ati undu ucio ri andu itu inukaga itene nigetha tugerie kwararia na ciana citu tondu CBC ni ega ni ramahema wira maingi ma kuinuka kuwika no thauti yaku na we nyina na we ithe ni irabatarania nigetha murende ciana icio otherwise rucio gutikoneka mwana ukanyitirira muru wa nyina tondu matio ithe matio nyina ugo nigo ngoda kuga ni gatono kieruriri na wa muisho kuri muci uyu injinia na family yanyu umwira ro ndu umwe jetete kuga naguo ehoke mwathani rugeto ine no mumenye wego tarikaja ona bena tiga goya ndugathikiririe eto cia ndu riria wina hinya menye wega niwitikiritio menyithia ndu Jesu ni mukori wa kerendi haria maregithio horo wa ma makiuga ni ahuthuru gendo-ini atire na thoro kwa igaritu kore amerere ibono mwakini na kwira maito na family yaku mwihoke imwathani na mutigathikiriria andu aya aya muramona tukite tuli arata na tuli thu kuona waheo ki wekirwo ki werirwo ki ta wihoke mwathani no wihoke ni ndi father waku na gutirie kiroko toduki o mudo othe ri taneke guoko guo mudo othe neke guoko guo ungihota wike mere Brandon tondu ngai nyagwikire we uguo no no guo ta imagine ukihenia murata waku ri ndi kunyitagirira hau ni hoke fatara ungihota kumukinyia hau ni hoke mukinyia no ngai uria wabaranagia tuige mongothi ucio dake kuiga reko ya father JB urarujia agutwaraga iguru okuria kienda
tiga kuyoka mudo aku sio kona Jeremia atakiugite ni murume mwihoki mudo ni murume ndugetikire wihoke tha cia ngai tondu ona gitutwira atuagira na tha ciake wihoke undu sio na weko uguo mushi waku ni ukurugama ni ukurugama ni kururia ka ni ndo ndona haha niwe ukururia okay ndakuona ndatoneyo lakai tukamenyanirira ona ngoro citu twasimenyerera na cia ngai ni gutura itutongoretie ngai witu ni tutoranirie na tuteithie kwa jare mweranira na mweranira MCA haha na si ni si kokaha no ciuki disibu ni karango akwa ngo na na mamu itu haha ati cierano iria mweranira ma lakai tiga tigo haha ekidi mwanti na thutha na kai mutiga cia dikurumirira I ikurumirira muno ikuguitha wa mwana tafadhali uhe na mbere uri oyaga ni ga ngarumira maundu ground na marathi tondu ni ngwenda tumenyerere ngoro ya maitu witu imenyererwo ni getha igie na utongoria wa muci wa matuini tondu twamithinia muhuro wa riwa ni eguthie na ihenya ngai witu amurathime na mwike maundu mega na tulirikane ati tha cia ngai ni nyingi kuri ithui gukira ituiro na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru itikira ikurugama tugie na mahoya ma kirindi ario aithe bitu reke itwerekerie maitho maito kuri ngai ngihoti othe oria wali ukire Yesu Kristo kuma gikuine oria we mwana wake mwathani to Yesu Kristo watoririe giku na njira iyuka tukimhoya ni undu wa ndungateno yake John kama ukarani na nigetha amutwe na itiro riatha na amuhonokie kumana na gucukani mwathani utuigwe tuhoe ni undu wa ngoro ya andu ao ona family ciao ciothe ona arata na aria othe metanitio nake na nigetha mwathani atuike wa kumatoranĩria na kumamenyanĩgĩrĩra na makĩria ya ũguo atuike wa kumahitha thĩinĩ wa tha ciake mwathani utuigwe ni undu ona wa maundu maria akĩrerĩirie gwĩka arĩ mũhuro wa riũa mwathani atutue ciũmbe cia kũhingia maundu macio na nĩgetha rĩrĩa twamahingia tũkonaga na kweli ũndũ ũcio noguo wagĩrĩire mwathani ũtũigue tũkirĩtie ũguo tondũ John nĩ witũ tũrĩ othe rekei o mũndũ agĩe na ndagĩka cigana ũna cia kũhoera muoyo wake mwathani ekuga atĩrĩ niĩ nĩ nduĩte mbaara ĩrĩa njega ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩtie mũthia ona nĩ nduĩrĩte wĩtĩkio wakwa maũndũ macio mothe twahoya marotuĩka ma kũhinga nĩ ngũkũgeithia Maria wega mwathani arĩ nawe wĩ orĩ mũrathime kũrĩ aka othe ona Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime Maria mũtheru nyina wa Ngai tũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ twakuo ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwene mwathani witũ ĩtĩkĩrai gũikara thĩ nĩ hĩndĩ ya matega ma ratarĩ na nĩ tũkũria arĩa mekũharĩirio meke o ta ũguo kwaya Aliye ni umba mimi
yani doitu nigetha igogona riakwa na rianyu ya mukone ngai ithe kihoti yothe we mwathani twakuhoya ukenio na uhakike ni matega maya maitu nigetha ndungata yaku ti John Kamau iria ikwite ya mukirwo ukumeine hamwe na muruguo uria twemenyithania nake na sakramenti ino nene ya igogona riake ya gugutia twakogwo ndwa Kristo mwene mwathani witu mwathani aroikara na inyi
Kenya. Thank you.
Tá com medo.
Kana obeto na tiri
na ugacoka tiri-ini no mwathani agakuriukia muthenya wa imirero agutware uthamaki-ini wa matu-ini tuge ni gutuike guo family Hey,
Gracias.